Atenikuwa ndaiguire uhoro waku ukiheanwo ngikena. Hi everyone. Hello. Yes. How are you? Anako hili kajitina yako ila overload. Ona dede horie. Ani horetie ni thari. Ndikakone yari tuhirwo muno. Hello. How are you? Off. Hivi sawa. Ati tondo tinie nduraga Yesu ari thĩinĩ wakwa Emanĩma tinie nduraga Yesu ari thĩinĩ wakwa. Good. Ndĩrĩ kĩrangĩ mũhurĩgia nyĩmbo kahora. Cousins. Ngwĩciria tũngĩtwo nĩ kũina rĩ. Niĩ ndĩ wa bass. No ngĩtwo soprano. Eko nĩndirikana. Na niĩ gwatu mama. Kana. Menya ndĩ. Nĩ mũrathekera. Aca nĩ mũraoba thinki andũ a Ngai. Nĩ mũrathekera. Aca andũ a Ngai nĩ mũraoba thinki. Nĩ mũraoba thinki. Nĩ mũrathekera tondũ DJ bass. Aba tige wewe ngĩrora ũguo rĩ. Wewe ngĩrora ũguo rĩ. Mimi nataka kukosa bass. Kwali gana na utire oria kiuria kiu nayo. Ko wewe ungina thauti iriku? Nie. Ni varuti ana kuina thauti iriku? Aloke ni mura think Kota tam. Asa, ni mura think. Ni na wewe, abeti ni na no hana kuina bass. Kenya biko intercede reu. Abeti amujia, ni na muro no hana kuina bass. Ekatiriri. Ndenda kwaria ngaigota ngothukia na maguta makwa. Nĩnjũĩ ũrenda kuga nĩwe, but the question is, nĩ hana kwaga bass? Ũngĩndora ũguo ti. Anyway, cousins, how are you doing? Moyo ni Sami Chef. Mako Enchura. Enchura. Kũrĩa Njia Kajiado huko. Tutire gũcoka kũndũ kũu gũcera. Mũndũ Mũndũ nĩ acoka kithia keni. No niĩ nĩ njokete kithia. Nĩ njĩrega. Mũndũ ageni wĩrega. Ũwerega simu kit. Ũwerega simu kit. Ndĩrenda simu kit. No gũcoka. No ngamba gũthiĩ Enchura. Gũcoka rĩngĩ. Nĩ gũthiĩ Enchura first of all. Nĩ ũndũ wa Sami Chef. Yes. Susan Ostegaruga, it's now clear. Thank you. I'm rolling back. Mumetoa hako ka kitu. Basic kwagite. Ni basic kwagite. Shiko FM vipi makuzo tuko fiti? Saudi Arabia gũtirĩ na ũru. No gũtũgeithagia tũtanehera rĩera-inĩ. Nĩ gũkorwo tũramũgeithia kazini ciakwa ciothe na thĩinĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, ngamwĩra Kenya iko imara na tuko sambamba. That's good. Na rĩu rĩ tondũ no akiuga twĩ sawa rĩ na andũ matikwĩrĩga. Na wamenya rĩu andũ matakwĩrĩga rĩ kũra kũu ũrĩte twĩra kĩndũ mweri. Twĩna mũhunjia tũtiĩrĩgaine. Kĩndũ mweri. Na nĩ ũĩ andũ matiendaga tũkĩũra mũno. Arĩ ũko crowd. Hakwa hitho ngĩhitha. Rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ. Barothi ngwĩra gũthiĩ nĩ kũhĩga. Koguo rĩrĩa wanjaga hanini ũguo rĩ ukamenyaga ndio no nene. Dunia ni kubwa. Dunia ni kubwa. No go de Kenya no go itari Kenya uguo no ndio within ithi ndithite makiria mathi ndio thi ndio thi koguo ndio muoyo na gĩa kĩrĩ mwega. I'm back
na ngaicokeria ngaiga tondu riri guthii ni kuhiga mundu athiaga uguo na hau akona kaundu ataroi kuhiga maundu maingi na niguo thikimwiraga mara ndagithire ngimenyaga hindi ndambite kumagara kidogo uje we koretwo uhana atia kuma riri kana ndu kuria Nyeri na Yanga no wakihuruka muno ndahora muno Nyeri wacera Nairobi frequently ndiwe yariganira muno yacaga mundu ngindwara kwa raini icio but no kwamba kwenjera tondu mandiko moigaga ati mwana egwa gora kwa biacara na muka aciara na muka ri no athie bara rio na ngiringo ri heke kamunyita mutwe ina na cheo riu urapita kura ntondu wa muka tondu muka no ti muka wakwa ni muka wa Kristo tondu kanitha kiuthondeke have about 5 or 6 branches now rucio si riu onekihota kumagara tondu mumagara ka muka ndiga muma mugethekaga riu rita riri tuguthie muno tondu ni rikite na ihe ngikigana bete kwenjerwo guo ngamenya ni ndagwika guo ni gathuri gakuru ngakao ngihura ngari baru ngetere ihe tondu ikora ihe ku abeto tegania na tuhi ku ciara ihe na kuirera na guthondeka thingira ini shot niwe ne yani tau no umagare riu no umagare riu sasa niko chonjo one kuthie muno na mategete Nairobi ri from next month I'll be in Nairobi about 3 or 4 days a week. Ndionekana niko mera. Tukiaria uguo ri ni twaria thirio ritari kuo ri. Tari ngija wa bũrũri wa Kenya. Riu menye mundu wa Nyeri no augire no ni kuma Nyeri oke Nairobi. Ni ko kumagara. By the way. Riu mundu wa Nyeri oke Nairobi. Ni kuma Nyeri guka Nairobi ni thabari. Nyeri ni makiri ya matuyaja. Umenye ni thabari bangagwo. Matiria Nairobi uguo. Ni undu bangagwo gatene. No karariririo. Nafaya wero. Atiriri. No kera nginya ndo makuiga mahoya-ini tondu hega thabari wina ko na wakinya wega ri ugatwira na tena tutare tutwaria nini ri thabari ya Nairobi ri ni tohoyanaga nginya nguo ona iratu tondu ngathie ni gacokeria ndacoka ona wakinya kuma Nairobi ri ni hari gwetererwo muno na mumenyanga ni agoka rucio ndo gutira thimu ri gatara stage ati ndaga hau ona mutumia wendagia andu mane oigaga ngari yangania riu eku ni kukoragwo Nyeri riu ekoragwo ku Nyeri yo na tene etagwo Nyeri matu-ini uthite handu hanene hakirite bũrũri uyu gukunja bũrũri tondu ta matu-ini ndirari no ndirari mwiri-ini uyu but I'm good gucio brother ni wetakimagarite ona hanini tondu riu we ni umite Nyeri ugoka Nairobi ndiko cine nyumagarite ndomagarite muthuri arari o ngoretwo Nairobi tondu no akimenya riu kuria na ko maundu ni maingi muci ndutigagwo uguo yeni riu gicukari wetagwo gicukari na nguthukite haraihuthia oka ngari hundukite riu kangaritwo ni ithari ndionaga hario haraihu hako hario ta uria ungi na no kore mundu wa kangari handu haitha rimwe akine muri tare inuka uthi kuona aciari okay weo ni to wega gutigo gitanga andu gicagi uthi kuona aciari muhunjia ni gutanga ndone ni maina kamutuko wa gukua ugathie ugakua cukari ukainuka na kiondo ni hathara ona cukari na mugate ukainuka na nguku igiri na irigo na bebe na waru na itunguru ni tingima cukure iyo manini cukari yako na mugate kiavoidaga muno gukiinduka no nginya uri thukirwo ino kabo githondeke kaundu nigetha muthire ndungirega ndungirega kora cikirio ono te kwenda kwa cigio tene no nawe mundu mugi these are simple mathematics ungimenya uthiaga na cukari na mugate ugathukirwo nguku igiri na kina kiri ugithie ri ndwike budget igako ene na gukira indo gathukirwo no wega no nduke nguku igiri na nguku mo ni 1500 ri ndwike budget ya 10,000 utore mukuru na muthe mari yage nigetha ukaheo ngithano ri bata kuinuka i turiu ni thambata tiredi kaba ukamaikagiria no menya ndu mwe take ngoro ndu ndamenyire wa muciari ni ate muciari no umeka ngari athie agure iria ritemwe na tonya amenya barothi na muru anyina makona Nairobi ri barothi wikora wikaraga ri yo brother ikaraga Kangemi anyita oke ko yo brother Kangemi akwete kwira tiriri na ni njukire gwa Kamau na ndina iria ria kuwe ritemwe ukoge na wihiora munene na kuma hara wikara guthi Kangemi ri kugira kuma hara wikara guthi Kangemi ri ngari ko nyoma guta ma ngirigire guthi na gucoka no ritemwe ni aciringi igana rimwe na kwira ukogire ngai tondu mwe Nairobi handu hamwe
wika wa ngore na githura-ini reka ngwire na ngorere ya gukuhe utangĩkorwo na ngai thĩinĩ waku nĩ ũkwĩra mamiĩke mathabu ma wega nawe ndemwe nĩ ya ciringi 100 ũguo nĩ 2,000 nengera kamau anyue no ũngĩkorwo mũndũ ũĩ ngai kaboci nĩ 2,000 utaya atiriri ona konda arakuwa ri no thikamuone wambe wĩke atĩrĩrĩ wĩtĩkire atĩ thabarĩ ũyũ yothe araumire na rita ĩmwe oke akũrehere wendo ũcio uthogorere na kumagara uthogorere ũguo wauga ũkĩra kũmwĩra handũ ha gũka njine fair rĩ we mũnengere anyue we kana tiguo Karo Waiyego cousin mwena mũndũ wĩtwo Daughter of Zion nĩ amũgeithia mũno Jane Muthoni cousin na Waiyego arĩ harĩa umoja Caroline Waiyego okay nduka hau ngwande kwa nikiendagia hau nice mũngĩgari ũkire na ngakere kuzo na gũkũ Daughter of Zion na Jane Muthoni ona ndamona gũkũ makazi ni maitũ good na Shiko FM na arĩa angĩ othe megũkũ na Regina na ndĩna kĩũria Shiko FM rĩ no to FM ni yago memerekia tabo niko memerekagia kana hinya na magithia makiarangagia na andũ ũguo kila mahali Shiko koragwo wĩkĩ ndĩ no koneka memega itũra kana ko radio-inĩ ya FM fulani ndĩ nĩ gũtwĩra enda kwa FM na tuthiona andũ memerekagia kana nĩ tondũ ke ngwĩre Wanjeri hatarĩ weka memega gũkũ nĩ Wanjeri FM ona kũu itũ rĩ Mũrang'a rĩ he reporter yetagwo Kariga Anthony Kariga no nĩ ahurũkire Wainoro rĩu rĩ mũndũ angĩgeire story ko nĩ araria mũno itũra rĩ etagwo Kariga atuya gĩcagire mathara nake Shiko FM rĩ nĩwaigua ũcio Kariga rĩu ngajokearia rĩu nake FM nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ etagwo FM nĩ tondũ wake akonya FM atwĩra tũmwe frequency nĩ ĩrĩkũ tũtiakinye hĩndĩ twĩtage andũ we icio Shiko Shiko FM gato no witũ rĩu thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Shiko FM rĩu koguo rĩ Nyeri mwĩ sawa Nyeri tuchonjo na no amenya rĩu nĩ mĩeri igana kuma na maũndũ maingĩ mũno na mĩeri 18 ĩrĩa latest rĩ mwĩna mĩeri igana sofa ati kanitha ya latest nĩ mĩeri ĩrĩ by the way rĩ actually explanation ya mũndũ gũkorwo rĩte hauma na an explanation nĩ njega mũno arambĩte kũhiũhĩrio nĩguo nĩkĩo gũgũtoria kĩũria kĩu na ndũbacĩrĩru mũnene leave actually tondũ no amenya mũndũ ũrũme nĩ akoragwo onake na paternity leave nĩguo mũthio kahora ndirahona rũtumo tũtarĩrie kahora ndĩrenda mona hujia tatarĩ andũ ndirahona rũtumo agu atĩrĩrĩ tũkũhunjagia nginya magũrũ maitũ tũkũhunjagia nĩguo menya niĩ nawe no nginya tũrĩ thikũ kĩrĩa ithuĩ tumamawe he andũ gũthi kũingĩraga no tũrongerera wacirika rĩu kũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ twarĩ tũthiĩ tũcere kĩgongona kĩa Nyeri tũkũmbĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩ mũciĩ kana kuona maitũ kana kũrĩa Nyeri no menya athuri mationaga ciana hena ciũria igĩrĩ wa mbere he kĩrĩa gĩgĩte nĩ ũndũ wake tũthiĩ mbere ĩyo tũtienda rĩrĩ ha mũndũ cingĩthũkangia ũcio wa mbere tigana ũcio nĩ hĩndĩ kwanja rĩu thaa ici tigana gũka ndio kore kubahatisha na kaya ko genere ngai thaa ici twĩcua genere ngai ona gĩkeno hake mũndũ wĩkĩrathi ũrabundithio kũrurumia akarurumia akamata nĩguo gakũria mũtongoria umaga naku ndĩkakwĩragwo ihinda rĩa Ngai nĩ ndahĩkĩkĩte agĩkũrĩa kũja twĩna ibasha twĩte kwa mwana wa baba ũkĩjamba ũtige ndakwĩrire ũndũ ũmwe ngĩmwĩra wao gatũ ndiragwĩtĩte tiakuo ũguo hĩndĩ njagĩrĩirwo ĩkagomana ndakwĩrire gĩtũmĩte ũkota na meri ũkorwo na ngari tondũ hingo ĩrĩa wahoire Ngai akũhe ngari ndũrĩ wathi bacingi ũhoyo meri ona ngĩnengera ũtukũ koguo hĩndĩ ĩrĩa wetirie ndege rĩ Ngai nĩakũheaga ndege he mũndũ hihi mũrathime na tũhanũra ũguo ĩĩ ndĩramenya ũguo tũgĩthiĩte wega harĩ ona cousin cousin matihotagwo harĩ ona gĩkazini kĩa Nairobi atĩ mũndũ ũcio no akwĩre atĩrĩrĩ tetie gĩcai hau njũke wĩ Nyeri aya ndagĩka 15 rĩ Nyeri nĩ haraihu nona mũkawa ũrĩo rĩ agoka na igũrũ akauma na igũrũ kana stairs agoka meri-inĩ harĩ ũrĩ
Na tiko ndaira ru. Sara je. Nĩ mũhonoku ũyũ. Ũcio nĩ mũhonoku. Otaguo ũrĩa mwathani agacoka. Ũcio nĩ mũhonoku. Na riri mũnene. Nĩ wa Ngai. Ngai nĩ gĩtũtwete handũ hanene. Hena njũmbĩ koragwo harĩ ũgĩkinya Rwai bypass. Ona harĩ bypass. Hau. Mwene oba na igũrũ kũu mũmuonaga ingĩra kuma na igũrũ stairs. Aya. Karigu acomoka naku. Kũndũ kĩmohia thome. Andara rumu Wethe ti andũ othe mohagio gũkũ thĩ. Ngai no kweheria ũhoro wa kwahagio i. Ndĩ hanyu gate-inĩ. Na igũrũ gũtirĩ mĩkora. Kũu no mũtũre kĩu no ngahunjia. We ũtinie hau. Na igũrũ gũtirĩ ngeganithia naho. Okay, igũrũ tirĩ. Ha mũndũ gĩtũra caria gũkũ thĩ ndũkamuona. Ndũkamuona. Tũra andũ menya ũrĩa. Nĩ levels. Ũguo ndarikana he mũthuri mũrata wakwa makanika ete gũthiĩ handũ ũtukũ akauna kona ũguo akahũrwo tica akamba akabũrwo na agatandĩkwo wega akarekerio akerwo ũthiĩ biũ na ndũkehũgũre akanyũka mũno kuna kona ĩrĩa ĩngĩ akerwo kuja hapa akamera ciake ũyũ nĩ arĩa mauma harĩa rĩu ndũrenda kũmenya akoria atĩ ndũrĩ kĩndũ na kĩ tũkũhũra mbara igana kĩrĩa tũngĩagũtunya akahũrwo wega akerwo rĩu eka ũguo waino Ndoka. Iwa je kaige na mutino ũrĩkũ. Ona matunyana rĩ. Nimegona matigage. No umane ate ndũngĩigua meri. Matigage agĩtao. Umane ate ndũngĩigua meri. Ndũngĩigua hana wĩyo harĩa. Ũkũigua kĩ harĩa mbere. Matigage magagĩtigĩria ciangĩ. No ndamũrire ũndũ ũmwe. Aici acio ngĩcemania nao akamagũra cai tondũ mamũheire sim card. Magũra tondũ nĩ tũno nĩ ũthũkũmaga nayo. Akirutwo we kojorio tene wina kapini tũgũtĩra pi tũgũtĩra sim card akiwa ndina kare savini akineo sim card arapo kĩraca wĩna mĩicio no nĩ ũmĩũĩ ĩkũrika nĩ ũrĩa tũramĩmenya me ndũmĩũĩ asa kana menete yawe okire kama ũrĩa ndira kũririkana no gĩkogua ũkohũrĩtwo pizza ya nginya haha no wamwĩra atĩrĩ wewe kama ndira kũririkana ũgatua tũgũcerere thũka na andũ a mũciĩ na arata cousins magacemania harĩa kĩrĩa rũcinĩ tene yakeo Montezuma ũguo na njĩra nguhĩ rĩ twĩ mĩeri igana twĩ mweri na nuthu twerekeire ĩrĩ about a week short no tũrakũra mũno twĩthega mũno rĩu ũrĩthe wa kairĩtu mũno kwanja maitũ ndeto yangiĩte ndanoria andũ nginya arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya nginya oge anja na kaworagia ithuĩ tutaragira wagĩta kũjũria nĩkĩ ndokĩte njũrĩtio ũguo ndamĩrĩria thĩ apagia kwa kwa MCA ũguo ũkĩtwo ambatĩte marigwo wathi ũrĩkĩtwo ambatĩte ũrakinya ndefa ya national have valid point tangĩmũ question tunaigu harĩa kwambata no ndutĩte gũikũrũka no ndutĩte gũcokia ciũria harĩa kwambata kĩndũ na gũikũrũka na kĩnja no ndutĩte mũcokeria wa maũndũ ndĩhũgĩte mũno thutha ũyũ ndokĩte njũkĩte Magirio rĩrĩ kuzo gwĩtwo woririe nĩ wa ũkĩ mena proud mom Catherine Blessed Mary Muturi me gũkũ oh wow ma join gĩkundi gĩa cousins very good na mwenye kwenye gĩkundi gitu nĩ kĩnene mũno gĩa cousins na nĩ tũrecera na ma cousin maya by the way nĩ tũkũmũrehera project ya ma cousins no nginyagia tũkũmũrehera entirely kana exclusively project prime ya raithi ya makazi ya makuzu kaũndũ gatuketha nĩ cioro no tũganie nĩ tũrecera hau tũtũgathĩ makiria mau nĩ tũrecera ndio bara hatie thĩna tũrecera nda mũndũ na kanyamu mũndũ mwĩhokeku atũkwĩhokaga mũno ta kanyamu nĩkĩo ũmenye ũngĩaga kanyamu no wae kwĩhokwo na tikwenda ona ũngĩhokeka no nĩkĩtũma ona ũngĩhokeka na ndũrĩ kanyamu ona kinya kazi ni wanyu biũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ ona mũngĩbanga iruga muge mũnengere mbeca rĩ ithe no rĩtĩra tikwenda gwake tondũ rĩrĩ ona kene na biũ na kama please understanding mwana nyagĩkĩtwo thukuru na mũna nĩtũrĩgĩkua atĩrĩtha mũgoka kũrĩa Lilian nĩ akũrega ndĩ kazi yake Lilian onie Lilian ni wao okay oiga chama salimia cha reject yeye sikuzo yangu I also confirm you are not among our family members. Ithuĩ ona tũkwenda rĩrĩ sister yake nĩwe kazi ni ito Shina investor by the way can you leave that group ya cousins sister yake nĩwe kazi ni ito tuwe wewe ma group ona nĩwe weruta ona left group akĩrĩ gĩtwe wa ku reject yes left ona that no nĩngĩrikana wega Lilian rĩ
to ndona tare wa mama wake waga kuruwe no na kwandika oguo ni ku left group kari kuhika hikite asa bathikiririe ni my cousins ni my mama aito na auntie aito ri ni moi o tua mama wa kangima tua mama tua sister yake akarugiro kana kire kana auntie ule wake wa kura kangemi ni wa mundu uyu we tua mama wa maitha na tua cucu tondu gwa cucu ni moi tua cucu ndungu na tua mama wa maitha o no wako uyu we wako we waku mokirira mwana cio muno no weka uri kuma woro-ini ata si wajui riu ri ni koguo ri tuiguithanirie haha ni mukwenda tumurehere project ya cousins. Yes, by the way ako ya family togetherness. Yes wacho ke tamuthuri ho riu ndaragia muno rathi uguo kidogo hatukania na uria guikaire ri tabidi tuweka silent kidogo ri kana kwa system ni tofauti na ria oi na ria ugagiriria akoro kinya kaya kwira we edi hana ngania kuja pole no gekas kuria turi tukaragia na mihehu no gekas kuria turi mundu mwakes na tonda secretary wa tonda mi kuria matoe kuiga thiri umuthi muruta kuiga thiri akuri oburi ndo haru twathire hindi twari kuna nyuki tukikarute thiri he mundu arutire thiri itu riu gicokio na Susan ndugacokie ndakuma rutha na hinya hetwo ni kiama giki su ndagacokie adacio no matwe kwa ndacoka gwiciria atiriri ndi mwire gadget yakwa niwe kunyuaga kiria network ndio kana wa confirm kaundu kau by the way ndio mekia tukirikiriria tu confirm tukirikiriria ri tukiwa imeni ri tugwakia confirm to ndeciria niyo imagine akwa yo ni na ndikiria igia kiro ni kumenyua ne horie Chairman njuge Liliani uga gwita chairman handu wa kazini nindetekia 50 wanyu na nembati wanyu aje thagi chairman na tureta na kazi tweku Liliani aragwita chairman na tureta na kazi koguo ni mati wanyu twetekia ucio nani ungena mundu ragatwa kare gukinya ni mithuri timwe kantafu twekwa ndo itu no guess wa mwera uga mountain zone ani jari kauga kantafu Lilia no wao kera ori gano ige oya cia tuya ro tuka agira gauki gutire agira riri Baringo kana kuri Meru Baringo he uke wa Kitui Baringo Meru bagiraga no le he maira mama ngirutanie na hakiri ndio cia biashara ri igithoroka faida maita matatu igithiko kugira ukete ro tikana Baringo na njuki cia bata wiga mwato ciuke cithoroke ugethe na murangana turaheana miato buri watika bajende mwe migunda aige miato akagethagwo romu utule babati wathie Baringo gwetha uke na wiga mwato njuki igoka tariu menye aheani ya miato waithirwe wa Nyeri amobino wa Nyeri betia sana wa muranga to kuhe miato to kuhe miato kirigo itie miato miato no miato rakuhe mwato ithuĩ andũ muranga turakuhe mwato ukainuka na mboco Wengi muno tukwaria ngathie kuhoya njete Ngai njuke wa mugara gatwe konza uruga twa Jane Maria kuga twe Kieni ate uga twe ku Kieni konza amoyo ndere uthi hau mundu cio wa Kieni wa mwira atia Jane Mario Jane we kuraihu ona utikiarika kuri ona waiye gwa ruga twe na nyuki ona ke kuraihu wa moyo ri aruga ningi ni makonza riu aba guthie na Ivasha kidogo sasa huyo hajielewi wewe sema huku na huku na huku hatuwezi kuwa everywhere wewe ujielewi no guess no guess no agagociriria haria tungikorwo as guess Lilia no ogona kene atukanirwo riu ndaramenya ni naku igota amenya no kugira kuga twe Baringo igota amenya no wao okay no wao na nime gudai ko dugo ginya kwa Munyoro kwena muno nona utagicera
ndũngĩmenya Kenya nĩ nene. That is it. Ũtangĩciara ndũngĩmenya Kenya nĩ nene. Surprisingly, kwa andũ meciria atĩ mĩgũnda ĩkoragwo na raithi na goro o na peke yake. Ũgĩcoka kũmagara ũgathiĩ ũgakora gataũni keho kanini hĩndĩ karakũra. Ũkaigua mĩgũnda kana mbũrũti cirendio goro. Ũkarigwo nĩkĩ. All of a sudden gakaihũra. Ndũngĩgũra kĩndũ kũu. That is it. Ate mũndũ amenya mũramũheki. Rĩu tondũ we wĩriria nĩ wa ũkĩ no tũkoige mwatu. Kana njũkĩ. Etha mwatu tũkũhe njũkĩ. Ndigana. Tigana. Kũiguĩra tha ici. Na rĩrĩa athio kahora. Handũ mũngĩmũka mũtũmĩre njũkĩ. Oye. Na nĩwe nĩ mũrata wacio nĩ maragia nacio. Ona nĩ ũĩ atũmi mako mahana atĩa na mekaga atĩ igathiĩ. Tarũ nona we nĩwe nginya we nĩwe raini ya hunjia afyo. Mũno makĩria. Mũndũ menya kũringana na rĩu nĩ endia mĩgũndo rĩu nĩ yatangathi. Wanjũkĩ oĩkĩ. Alafu umenye we he mũrwaru ũngĩkora ũmwĩre nĩ thibitarĩ kana ũmũhoere. Nĩ njũkĩ ciothe. Ona yokĩ hunjia othe na ũnyoe tangathi othe. Rĩu umenya ariria niria ndira na njũkĩ. Koguo nĩ oĩ njũkĩ ciothe. Irisoti rĩ. Ona ũkona mũndũ ũrakũgia were kũmũtũmĩra njũkĩ rĩ ona Lilian. That is it. Ĩyo nĩ area yake nĩ raini yake. Lilian oka tukahora nĩ colleague. Oke kahora ĩ tondũ tũkũĩ wega. Rĩrĩ ingĩona mũndũ mũrwaru rĩ kũhe namba yaku mũndũ wenda buroti nĩ wendũ magira. Nona mũndũ ũreka mũcemanio na ndirenda rĩ angĩtũmĩrwo kĩ njũkĩ no Lilian. Alafu Ingĩona mũndũ ũratũra sorry nĩ mũtũma express terazo. That is it. Oh. Exactly. Haya. Lilian aliana kori ya. Kwa Tanzania. Andũ aka ithuĩ tũkĩrĩega wona mwatwo no ũguo. Anto kũbanga ta tumagare nja wa bũrũri tũrĩa tatu. Amone predictiga Tanzania. Tanzania? No kũrĩ tũretigĩra for now. Tusitafutiwe suluhisho. Rĩtwa rĩrĩa kutafutiwa suluhisho. Rĩu kana ũrona kazi nĩ ho we yamũraga gathondeka nĩ gĩchwa ngumu. Na rĩu kana andũ arĩa. Oti kazi nĩ neighbor. Ũrĩa rĩrĩ ngũkũ nona matunda. Tata kũra makazi nĩ maicera. Kana tuge rĩrĩ ex ũtarĩ wahona. Ndio kana ũrona rĩrĩ. Mũrĩ kana neighbor akahanda matunda gwake passion makahamba na rũgiri gatamba gwaku. Kerue matunda makagwa gwaku. Aoka kũmagira kĩroko. Atĩ mũtĩ ũmerete gwake matunda maragwa gwaku. Kana agathia agatama mũtĩ ũcio harĩa gĩthĩ nĩgetha matunda macio gũgwe gwaku. Rĩu rĩ tũmere atĩrĩrĩ makazi nĩ maya maitũ. Ithuĩ twĩtĩkanĩrie twĩ cousins. Tũkũmũrehera kĩndũ gĩa cousins. Ica ikuhĩ. Bei nafuu. Cousins project. Na kanyamũ gatarĩ kanene kama kazini. Koguo mũikare mwetereire na tũtikũmwĩra nĩkũ. No uma nĩ atĩ nĩ tũĩ nĩkũ. Thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũĩ nĩkũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ nĩkũ. Yes. No kana ti kũraihu na Kenya ndĩmũhe rũgano ĩ. Ti kũraihu na Kenya. Aca. Ti kũraihu na Kenya. Oh yes. Ngikĩrĩu no njarie mũno. Jane Mario. Rĩu rĩ mũhunjia. Nĩ wa mahinda na mathaa rĩ. Ndũmahoere. No mbere mahaũire barothi rĩ. Andũ harĩ kaũndũ rĩngĩ marigwo atĩrĩrĩ. Tũtigũkaga kwendia mũgũnda na meciria kũrĩa tũrĩ. Nĩ wega ndĩmũtherie ndĩmwĩre. Rĩmwe tũngĩigua nĩ tũroranwo rĩ tũthaga handũ tũgatuikara ũguo ta brothers tũgatereta rĩu harĩa twekora rĩ tũmageithie no nĩ wega mũmenyage he kĩndũ kĩ riko kĩroka rĩu ona nĩ tũrorete gũkĩihũra rĩu tũrorete kũihũra muona ũguo network ĩroka rĩmwe kora ĩgacoka ũguo ĩkora ĩgacoka ũguo tuko kitchen tu tunakoroga tu pole tu tũgĩthĩkĩra maĩ ma mũico bas yes rĩu nĩgetha thubu kau gatigatwekio mũno karĩkĩra kaũndũ good muona tũka nĩ ikorobia nani ũguo bas ndahuta rĩu ndĩrenda mũhunjia nĩgetha akĩhoya rĩ na nĩ connect nĩgetha yũre yarĩkia kũhoya warĩkia kũhoya sawa haya
Thank you. Tucokie ngatho. Tugucokera ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ. Wewe tuiguagĩra tha. Na wewe tumaga andũ matoya-inĩ matuĩke andũ amwe. Na ũgĩtũtua amwe na ũndũ wa Kristo. Tũgĩtuĩka family ĩmwe. Tuinaga tukoiga atĩ Roho Mũtheru atuciarire tutuĩke anyina ũmwe na ithe ũmwe. Nikĩo twetana rĩtwa rĩa cousins, rĩtwa rĩa wendo na rĩa ngwatanĩro. Nĩ twagũteana gũtũtũria wendo na ngwatanĩro ĩno. O hamwe na eroreri aitũ, ma investors maitũ. Ndagũthaitha tondũ we nowe ũngĩhota. Naguo gwakũ gũtiaga ũhoti na gũtiaga hinya na gũtiũragwo nĩ hinya. Ndakũhoya ũtũtũrĩrie ngwatanĩro ĩno, wendo ũyũ na ũiguano. Tutongerie ngoro cia andũ aya ona ithuĩ hamwe. Nĩ tondũ andũ a nyũmba ĩmwe mangĩtonga marĩ aingĩ, mũrigo wa mũciĩ nĩ ũhũthaga gũkĩra mũndũ atongete wika. Tongia ngoro ciao, mĩhuko yao, tongia family ciao, mahonie ndwari ciao, make matuĩke mũndũ complete nĩgetha magĩgũtungata matigagũtungate me ngombo. Reke maikare makĩmenyaga rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Manengere ngoro nĩgetha mahingũre maũndũ manene, nĩgetha makinya mũrango-inĩ mũhinge matikanarare nja nyũmba yao nĩ gũte cabi. Mahingũre mũthamaki. Tũiga moko-inĩ maku tũkĩmenya kĩrĩa kĩriko nĩ wa gũteng'ora nĩgetha andũ aya megwatĩre na marĩe na maihũrĩro. Tondũ araga metha mũrĩi atarĩ ho, na ndwaraga metha mũrĩi ho hatarĩ gĩa kũrĩa. Twĩtigania moko-inĩ maku mena tha no tugi na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu rĩ Jeff baba yao, James Kiama, Esther Wangeshi, cousins. Makazi ni maitũ manjĩrĩ no tũroka. Njũĩ ũguo. Makazi ni manjĩrĩ mũgĩe na wetereri. Nĩ tũroka. Nĩ makazi nĩ tũrongerera. Nĩgetha mũkĩre bedroom. Nĩgetha makazi makona kwa gũkoma. Matigoka atĩ macoka mainũke. Ndio mwenda atoka mũtĩ nginya sitting room. Tũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara. Roria JCM Munyĩrĩ ũgoka rĩ, ũcio no nginya ngorwo mũcirika. Jeff, ĩno woyaga video. Ũyũ nĩ mũndũ mũtũme. Mũndũ mũtũme. Gũtigũtũmwo. No nĩ iguĩte tũti hĩndĩ ya mbere kũmuona. Nĩguo tũguo tũrathiĩ. Okay. Na Regina David. Yes. Lydia Kagirio nake gũkũ. Makazi ni mko. Tuko hapa tu. Hatuko mbali sana na Kenya. Tunawaletea project ya Makuzo. Project ya Makuzo. Family business. By the way, family business. Koguo makazi ni maitũ mũikare mwĩharĩirie he kanyamũ tũraruga turoka kũihũria nĩ ga kazi nderi ga no mũkamũre thabe moko tene kana kama kazi ni na kanyamũ ka mũciĩ ga kazi ni mũririkane karĩagwo tharo watigwo nja hanini hatirĩ kĩndũ kĩinũkia. Yes. Thaa 10 mathaa ma Kenya. Good evening. Bye bye.